CBC. Yes. Utika ugutwataririo haha ni victory. Ugo niguo gigukorwo ri. Yes. Gigukorwo gikiaga muno. Tondu muthi baithe heka rugatindaga kingia. Haria hothe nguthia nguigwo gagiuka mutu. Wandi ndagaithira ni nginya umuthi. Nyamuno etagwo Pythagoras ri. Yari ndui hasa. Pythagoras theorem. Yari ndui hasa. Na yari agwika ata in life. In real life kana thini wa muthoma gwituka kigeranio. Cia gwituka kigeranio. Real life. Real life. Ndio akakora ni ugo by the way. Ya nora miririkana we nĩmwathomire kũra kwa UTB. Nene yakiria. Yari yake. Ne pai. Nio. Kana ni ku Pythagoras. We akani urora riu na makiria. Ni riku. Pythagoras theorem. Ni hari Pythagoras theorem. Na ni hari pi. Eheria pi ri. Pi ndari thiini wa Pythagoras. Pi hari kando. No ni Pythagoras ni riku. Aithe tio turakiorania nae na njeri agiuka na githĩ tio gwĩkũragio watindo ũkĩngia na ndaiga ngũka ũkũria ũcoka ũnjũrie ndĩ ĩrĩkũ mũthoni arĩ ĩrĩkũ wana atĩa tondũ rĩu nyamũ ndĩna mĩaka 30 kĩndũ itarĩ ndamĩhutia handũ rĩ tiga ũkũgena tũmenye nĩkĩo igua ndakwĩra atĩrĩrĩ nyamũ ĩno kũratuĩka ciana nĩ igũthiĩ mĩena ĩno iria ingĩ ithiĩ mĩena ĩno na iria ingĩ ithiĩ mĩena ĩrĩa ndĩrona ta hangĩũka wega muno especially haha makaingĩrĩra senior secondary. Hau secondary hau nĩ hagakohehega tondũ mwana ũcio ndagatinda agĩthoma Pythagoras theorem athome Pythagoras theorem pi r squared mũndũ ũrateng'era arathoma nyamũ icio ciake na mũndũ ũrahũra mũbira nĩ cia wĩra ũrĩkũ na mũndũ ũramemerekia na mũini nĩ ya wĩra ũrĩkũ no seriously by the way taru muthi ndatinda ngiciria horo wa nyamu yo na ndageria gwiciria na ndaiga atiriri ndiruka ngurie tondu we no wakiumire thutha mbere thukuru thutha wakwa kumbe ona nwe murire yari agwika atia maica-ini no gonya muico by the way ni tutarahuthira akoko na andu angi marahuthira na nikio taratonga ndoria ni nyamu icio ukorwo by the way no gukuthira nyamu teo in life. Yes. Pythagoras theorem. Pi ri. Pi yari ya gutara kiria. Pi ona no uhuthire tondu tanu hinda andu marakaga nyumba cia kiria cia githiuru riri. No uhuthire pi hau. Pi r squared. Ni umere atiriri. Pi r squared ni radius. Radius ni nuthu wa sako. Koguo mere atiriri muthiururuko ucio ri. Magania maita meri. Aca manyita kanyamu maurira. Mahitha kanyamu maurire hau macoka riu mathiurukie na rurigi muthiururuko ucomoke ndamiona nyamu yororio iriku eo Pythagoras one Pythagoras yari yake atanga a squared plus b squared kare algebra ako tutagithomithirio wega we ninge mundu arakuhithira niki niguo ndigagwo at the x plus y into bracket agekira the power of 2 is equal 76 arahitha x na y niki ciake arahitha ciake atia nacio ithetia hithurie ora no atute ati weje inu arikana Pythagoras oje idu ya thomeire ndi hindo mahitukagio okona mwana wa ndi atiri batatiri agithoma kindu akahuthira mwalimu maira mari o mwalimu wa cukuru ya ndiri agitinda akigia na indo ta icio agitinda akigia na icio cia gwika atia Pythagoras yokaga a squared plus b squared is equals to c squared ni agwika atia that's the question ni wewe Pythagoras yakoragwo ya gwika atia yo fight b tondu a squared ni takuga marigu meri utaranie na macungwa meri matuike mananathi mana mananathi meri which is impossible in real life no
ireka ngwire Yes. maundu mangi let me tell you no makorwo maundu macio nimo tukihuthira in this life Yes. ukorwo no ukorwo heka formula ahirwo ni mwarimu na niko agwo ukorwo ukihuthira nikio ngwiciragia uhoro ucio muthi wanjuka mutwe ndeuri Pythagoras yari ndui di komeririkanaga Pythagoras ri okay Pythagoras ri na ni ndina kindu miaka ndio ni migana kumaria ndaimire kuguthoma go Pythagoras ri muthoni ndari muciare njai nake moruraga na baba wao akahekaniria akuagwo haria hothe mathi ni ithe ndugukiona riu Pythagoras theorem nderi horo wa nyamu icio itaga kiria yale wa nyamu icio itha nyamu icio cia sako ni square kana ni square era ugatereke nguthomere no tathoma. The Pythagoras theorem states that the square of the length of the hypotenuse yale atura yangu hypotenuse ri oroko de ngombe fiuri ore woka hau hypotenuse ni ndabe ya ruko no theri hypotenuse ri ni mwana oyo muraihu one mwana ucio muraihu one ucio tuthomithie. Yes. Eraigwa atia is equal to the sum of squares of the lengths of the other two sides of the right angle. Right angle triangle. Ne uraiga wega. By the kagutura yangu gitiga right angle. Eni no gikoragwo hano ego ino teno ikagwo ogwo ndumekaga ogwo eni ndagaka riu eni riu ikaka wikiti ogwo eni akire tira yako bado by the way no na no right angle ni ero igacoka gekirwo hypotenuse ri mundu ucio muthomi ri arauga atia na gikuyu agora ihu aigo arari oro mwena ndwire right angle kana ndigwa gweta yes koko no ugia atiriri uraiwa mwena worio tondu hypotenuse mwena wa motho uraiwa mwena wa motho arigana meigete atia tumeigete otoro ongemerorio tumeigete oturi ya mutu meigete oturi atiriri ndugithoma githomo takiuteithike maicaini nendo nini muno magiteithika nakio ati tazokera ati the hypotenuse the right had the square of the length of the hypotenuse length yayo square yayo ugo square ndwe nikugaya na kirenta kugaya maita meri kana kugaya maita mana le como tokira maita line ikikora tena square na square yagu ukona line inya is it equal a squared plus b squared is equals to c squared yo akire Pythagoras theorem no me ndo ko hutetie kire hypotenuse ri ona thikumenya ni ya gutaraki tiiri twamechoka kumenya hau agweta kire hypotenuse ri kondu na gweta hypotenuse ri uthiri handu hangi hypotenuse tiga kire-ini tiga triangle-ini uthiri handu hangi akona na riu uigite uguo itari mwena uria wa muthonia riri triangle right triangle itu ri mwena uyu wa guikuruka ucio ni length asa altitude kagariri altitude na uiguikuruka on etagwo base na eno ni hypotenuse ogicoka thukuru ngigia mwarimu tikugia mwarimu ona tikugia mwarimu ona muno tikumugia uhoro ni riri ituke uhoro wa ma yo kiuma thukuru atigire nyamu itagwo altitude mwena uyu reni watigite mwarimu uraguthomithagia mathabu ri agurita go attitude atwire ta ngari niwe kana height ai we muthoni murathomaga kitoni nyu murathomire muthenya ungi kana we na urathomeire kiria ati ndorete nja ndukanjurie muno ona warindi kugura mwarimu nire he githomo gitangitire giguteithia arimu acia ndiri mateithirie ciana muno
matiagiaga mundu muno no we thukuru wa ndiri thukuru kainge thukuru icio cia ndiri ni ire kaundu kehoga ko ke kahuthu muno mahuthagia maica to thukuru ya ndiri gutie expect gwati ciana icio atihituke muno nona kogo nari mwacio ri matiko makimathomithia ati mahituke muno ithe tiguo by then that's what happens so maxis ya ndeka ciari iriku ni 300 over 700 350 350 akoragwo ni woyagwo ya boarding kiria ri gatuge meri hau area icio ri thukuru wa ndiri kaingi na kaingi ni wakurio yes ni wakurio na ria mahitukite by the way wega makare magwika atia gutwarika ki secondary icio cia boarding no mathi yaku ne kuhitukite wega no weka atia maga mbeca cia kumutwara ku agathie ku cia ndĩ riu gwi kundu ku mwarimu ucio mahitukaga syllabus-ini kuona akarora kona Pythagoras cio agateithika ri nayo in our next topic athie wegi kwiya marekagira reproduction no ya affect mundu rainuka o muthenya Deu githomo gicoka thukuru amberie guthomithio coka gwika atia I bought a New Zealand gisabaragia na ratangi akwa na rimwe no kwa muikarite thi na no muranywa no kamuria agakwira ni arathoma atena kana ena kigeranio kame ndwe ndijuria mekaga agathie kirathi ndagekona kigerio no ni akaituka meito akamwitira graduation safi basi asante sana mitabo ine ya Kameme FM mwingine geto Man Saimo nina nigetwo katta tukihomoka